na ngari njerũ gacuthire mũno ũrĩa ũngĩkona mũigai wa Njoroge nĩ aragũrire gacuthire ngona endi gĩthuke nayo wa ukaririkana rent nĩ ĩragũtengeria ndũrĩ fare ya kũinũka ndũrĩte na rent ya 800 yarĩ ya 3,400 wewe ndagĩka nyũmba ya goro we nĩ ũrĩ wamomorwo nĩ nyũmba ĩrĩa Karisa maithambo marĩa Jogoo Road nĩ twaurĩirwo nja tũgĩthiĩ gwetha nyũmba Gĩthũrai 45 hĩndĩ ĩyo ndikaraga gũkũ ndiarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo mwamomoragĩrwo warĩ kũ Amerika ndiarĩ gũkũ ndakorwo London hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ maũthikĩri ũhoro wa rũgano nawe ũngĩkĩũria Ngai ciũria nditũ ngĩmũria ciũria ta 57,000 million ningĩ no ngĩga millions kana tũkweria million 30 nĩ ũndũ wa aneheria 30 eria 1000 o hĩndĩ ĩyo rĩ mũhĩndĩ ndarutĩire wĩra wa gũkwanĩra indo karibia hapa raini karibia hapa akihitokera hau kijana nafanya mimi kazi mzuri sana pesa yako ngapi kimwira 5,000 fanya mzuri sana dendetia raini hau gedia thimu gedia karibu customer line na simu customer karibu customer eure akejikia kwa 8,000 weka no ndawa cia kũrebia ũtarĩ wendia by the way ati nona nyamu ciendagio tauni ati ha new arrivals iratu na ndigwa ati tari uria mundu wanyarikite wetagwo Dama ti Dama wa Dama ris ithidu we Ronald Gara haria PO box mundu ucio igite nduka hau ni ndamu ndekagera andu ku ndekagera andu tunyamu tuku ni wekiraga nguo eno ikoragwo na mukanye acha ni ndiekiraga icio ni ndari voice over artist my friends ni gutangatha hau no riu ya muhindi akorona kanyamu karibu customer kanyonga karibu customer karibu gucia andu acio mena kuu jama kanjiguira tha magoka makagura thimu akinengera 8,000 ona ndiarikarire barori riki ukithie gwika maundu ma ngamba githie ngikora ndindi getagwo Wani ngimuikia gwa na muikirie 3,000 na magana 2 ngitigwo na 2 tondu Nairobi ino kaba uri herent mũndũ mau mangĩ mokaga thutha ũkue nĩ ng'agu kaba ũkue nĩ ng'agu tondũ gakomenja rĩu rĩ tũroria mũndũ atĩrĩrĩ wewe kaba we ũgĩkomenja we mũndũ baba we nekora gĩka mathabu marĩkũ rĩu nyũmba ĩna indo cia goro gũkĩra indo icio wĩna cio mũnene gakora gĩthiĩte kagora gĩciria ũhoro wa nda nawe atĩ nawe indo ciaku nĩ cia goro gũkĩra muoyo waku ĩndi ĩkĩra ngiri igĩrĩ haha gwa 2,000 na rĩngĩ na TV na speaker rĩko kuonia kanyũmba gakwa na computer ya gũcina CD iria twacinaga tondũ kwenda gũkĩgũra ĩyo ndarĩ nayo town ndarĩ na nduka town hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ ndĩroria mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo ena thĩna biũ toguo ngometa ndĩ thĩ biũ rĩu tũrakũnengera mbeca